President William Ruto hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ manyitĩtwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mambura ma ũndũire kaunti-inĩ ya Turkana rĩgĩterebwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Jeremiah Romolkai. Mimi nataka kuona mikono ya watu wa Turkana wale wamekaribisha rais. Umekaribisha mheshimiwa rais hapa Turkana, ujisikie huko nyumbani. Ndũmĩrĩri-inĩ yake president agĩũkĩrĩra na njĩra nene ũhoro wa ũteti wa ngayũkano akiuga ũyũ nĩ ũndũ atuĩte kwaga gwĩtĩkĩria rungu rwa wathani wake. Mimi niliamua ya kwamba hatutaki Kenya ya ubaguzi, hatutaki Kenya ya migawanyiko, tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Turkana, sawa sawa? Mimi niliamua nikasema nitatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na nimechukua mpaka na mawaziri kutoka sehemu ya upinzani. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Turkana, munasema munataka tuunganishe Kenya ama munataka tutenganishe? No ahinyĩrĩirie bata wa kũgiritania Kenya othe hatarĩ mũthutũkanio akiuga bũrũri ũrĩ hamwe nĩ ũhũthũ kũrũgamia ũtonga o hamwe na kũhũrana na mathĩna marĩa matũgũmĩire ta wagi wa mawĩra. Hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja, taifa letu la Kenya. Na nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, nitafanya bidii kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Ndio nguvu yetu na mipango yetu tuelekeze kwa kuhakikisha ya kwamba tunazalisha uchumi. President no onokete gũtambũrũkia guoko kũrĩ atongoria gũkũ Turkana arĩa marĩ nja ya thirikari hamwe nao arĩ ũrĩa warĩ minister thirikari-inĩ hĩtũku John Munyes. So mnakubali tufanye kazi na huyu John jameni? Tukue timu moja. President no ereire aikari a Turkana tabarĩra cia ũthii wa nambere gatagatĩ gacio arĩ mũbango wa ũkũria wa irio na maĩ o hamwe na kũrurumũrwo kwa ũtonga ũrĩa ũkirĩte iria-inĩ rĩa Turkana. Tutaweka mpango maalum focusing on Lake Turkana as a resource, na hivyo tumeshakubaliana the way forward, and we have already established a unit that is going to manage the affairs of Lake Turkana to make it and to exploit the potential that exists in Lake Turkana. Igongona rĩrĩ rĩa ũndũire rĩrĩa rĩtabanagio o mwaka rĩgiritanagia ndũrĩrĩ iria irĩ gũkuhĩ na iria rĩa Turkana na itanya rĩa kũhunjia thayũ na kuonania ũndũire o hamwe na kũgucĩrĩria ũgendi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.